ndĩraikarĩte kahinda kanene itarĩ na ciana ngoragwo ndĩ emergency foster parent. Emergency nĩ kuga no njĩtwo nginya thaa thita cia ũtukũ mwana angĩoneka atetwo bara, no njĩtwo kũndũ kũrarũo nĩ wabici ya ciana ngĩre ciana ndĩcihonokie hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na mwana ũngĩ. Koguo mweri wetano mweri ithano kwarĩ mũthenya wa Friday, nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ social worker na ngĩrwo nĩ harĩ na ciana cioneka 4 na ngĩrwo ndĩharĩrie. Immediately tondũ nĩnderirwo hena kana kanini ka rũkenge nĩ ndatonyire na thĩinĩ tondũ mwana ũcio agĩũka okaga atarĩ onakĩ. Rĩu nĩ rũkenge rũigana atĩa? Mwana wĩna mĩeri 6 okaga atarĩ nakĩ tondũ nĩ kũhonokio ahonokio. Nĩ ta ũrĩa kũngĩgĩa na accident barabara andũ meheragio o ũrĩa ahana. Koguo mwana ũyũ arutagwo nyũmba gũtiũragio okaga kwĩ nguo cia gũthiĩ gũcenjia, oyagwo o ũrĩa ahana na agoka gwaku. Koguo rĩu kuma hau moko-inĩ maku. Wenda kũmũiga njaga, wenda kũmũhumba, wenda ahũne, wenda kũmũthambia, wenda ikare na gĩko, rĩu mwana ũcio moko-inĩ maku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndahũrirwo thimũ nĩ social worker ngĩgĩthiĩ na kana makĩrehe ciana hamwe mokaga matongoretio nĩ thirikari. Thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ okaga hamwe na borithi. Tondũ mwana ũyũ agĩthiĩ kuoywo kũrĩa ekuoyagwo rĩ nĩ gũkoragwo na kũgiginyana kũnene. Ona itũra nĩ rĩgũka na ona andũ a family no marege moige matiremetwo nĩ ciana. No koguo mwana ũyũ ahonokio ambaga agatwarwo borithi nĩgetha ekwo assessment ciothe na ihũrio thĩinĩ wa OB na nĩgetha macoke maheo mandate ya kũruta mwana kũu mamũtware thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa mũciĩ gũkĩrĩ na aciari merutĩire. Na kuma hĩndĩ ĩyo Wambui twana tũngoretwo natuo. One nĩ ndĩ na kairĩtu getagwo Michelle Wanjikũ nake grade 2 gũthiĩ grade 2 na nĩ ndĩ na Kennedy Mũcendũ ararĩ 4 years ũcio nĩ arahotire kũjoin cukuru yakwa. Na nĩ ndĩ na kairĩtu getagwo Christine Gatwĩri kau nako ge 3 years na nĩ ndĩ na kahĩĩ karetwo Evans Mũnene. Twarĩ ũgwati-inĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo mami wao na baba wao nĩ andũ arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe wĩra wao ũrĩa mũritũ mũno nĩ kũnyua. Koguo mwana ũyũ atigwo rũcinĩ atigĩrwo sister ũyũ mũkũrũ ũyũ wĩna mĩaka 9 ũyũ ũrathiĩ grade 2 ahe mwana kĩrĩa gĩkuo na nĩ kĩrĩa gĩtarĩ kuo Wambui. Ngiuga nĩ kĩrĩa gĩtarĩ kuo rĩ mwana ũcio tondũ rĩu nĩ athiĩte ahonete koguo nĩ anjĩraga rĩ anjĩraga atigagĩrwo mũthugwiti amũhe na maĩ na nĩ mwaki wa thĩ Wambui akie. Koguo mwaki wa thĩ akie atoĩ maĩ kana nĩ gũtherũka matherũkaga kana nĩ kũhiũha mahiũhaga ekĩre mũthugwiti nĩ akimakime. Koguo mwana ũcio health wise arĩ mwana mũrwaru. Na hĩndĩ ĩrĩa mokire mahonokio mũtumia ũcio hamwe na mũthuri wake no magĩthiĩte na mbere na kũnyua but I thank God nĩ marifomete. At this time very soon nĩ mekuoya ciana ciao tondũ nĩ mathiĩte counseling sessions cia kũreform. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno kĩrĩa gĩatũmire ciana icio 4 cieherio nĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi na mbara. Na rĩu tondũ nĩ wareherwo rĩ na wanjĩra mokaga ũtheri-rĩ amarehi-inĩ magĩũka na kanyamũ mangĩnyua rũcinĩ? Amarehi-inĩ mamarehe na kĩrĩa mekũnyua rũcinĩ na kuma hau nawe ũkĩhang'e. Nĩ ndũraheo tondũ nĩ ũrahota. Ũraheo Wambui tondũ nĩ ũrahota. Korwo ndũngĩhota ndũngĩheo. Nĩ ithimi irĩkũ marorire nĩgetha mahĩtũkie we nĩ ũkũhota? No mũhaka ũkorwo na nyũmba tondũ mwana ũyũ ũka rĩ egũkoma kũ? Nayo wabici nayo thirikari nĩ ĩgũkũhe gĩtanda harĩa tu ũgũkomia mwana no ndĩngĩhota gwakĩra nyũmba. Koguo gĩtanda gĩkĩ gĩkũigwo kana gĩtingĩigwo nja. Number 2 no mũhaka ũkorwo na kĩndũ ta mũgũnda handũ ũgũkĩrĩma. No tũhe andũ a buroti nake agĩkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio financially rĩ nĩ mũndũ ũngĩhota kũhũnia mwana. Aku ũkorwo nĩ hotete kũhũnia nĩgetha ũheo aya angĩ a fostering. Koguo kĩndũ kĩngĩ kĩna bata mũno nĩ wendo. Ũhana atĩa ngoro. No wĩmekaga atĩrĩrĩ moka gwakwa gũsurvey maũndũ macio mothe rĩ nĩ mathiaga na hau nja no matingĩkwĩra. But later on nĩ ũrĩcemania na mũciari akwĩra ndĩronire andũ na nĩ maranjũragia ũhoro waku ũinteractaga atĩa na ciana. Ndĩrakĩmera niĩ tondũ na ciana ciakwa ithomeire hau haku cukuru ya Mwangaza Academy rĩ niĩ ndikoragwo na thĩna na ciana ona ũngĩreherwo ciana ona hĩndĩ ĩrĩa twagũtigĩra mwana tũgĩthiĩ handũ thĩinĩ wa daycare ũkoragwo na wendo mũnene ona nginya ciakinya thaa 3 mwana akoragwo safe gwaku mũciĩ one. Koguo ũguo nĩguo tũkoragwo tũkĩrorwo nĩgetha ũhote kũheo mwana. Ona mũgũnda nĩ mekũrora ũrutaga wĩra atĩa. Mũno mũno matirenda gũkorwo atĩ wĩna mbeca nyingĩ no wĩna kĩndũ Wambui tuoka mũgũnda twarehe mũtu nyeni ũkũgĩra bara nĩ ngũthiĩ hakwa mũgũnda nduo. Wĩna itumbĩ ũngĩrugĩra mwana ũyũ wĩna iria ngũkama he mwana ũyũ maũndũ mahana Wambui.